Niĩ ona nĩndakinyĩte andũ ngĩmwĩra ndikũina rĩngĩ. Ndĩramwĩrire ndikũina rĩngĩ na ndikwenda kuuga ũhoro wa ũini rĩngĩ. Na nimesikia tondũ nĩ advise-ĩtwo nĩ andũ aingĩ na nĩnduĩkĩte wa kũmaigua na makanjĩra ũrĩa ngwĩka. So niĩ ndĩrakũhoya tu ũndutĩre strike and I will appreciate. Pole mũno. Ngatho cia mwanya mwiroreri witũ wa Kikuyu Online Media na muno Kikuyu Star TV na Mombis TV na ni njitagwo Mombi wa Shira na muthenya wa umuthi tukiri na rugano rwa mwanya muno no mbere nene rekenegere muruna wakwa atugeithie na tutwara tware hau mbere. Okere mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV ni nani kagitwo DPP na nguririkania ati guku twikwa Kikuyu Star TV o hamwe na Mombis TV na muthenya wa umuthi ntugicerete guku mwena wa Kiambu atwaikorwo tugiethete kairitu karia gagikoritwo gagitrend muno ani undu wa gwituika ati gagikorwo gagishuti rwimbo karurekereria kuria mwena wa YouTube rwimbo rugituika ati ni rwimbo rwene na ruru rugikorwo rukirutwo ni gagugikorwo gaki introduce na niguo tugikorwo tugithia na mbere. Mwiroreri wakwa njĩtagwo Suzimo gũkũ nĩkuo mũciĩ njiarĩirwo mwena wa Murang'a itũra rĩtagwo Maragwa mwena wa Irembu rĩu no kũrererwo ndereirwo taũni na ũguo noguo ndekorire ngĩikara gũkũ mwena wa Kĩrigiti. Suzimo mbere nene tukaira tukĩingĩrĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ rwĩmbo no wambe ũtũnengere background yaku ya wĩini. Background yakwa ya ũini reke njuge ndambirie ndĩ kana kanini ndĩ class 3 no ndiamenyaga nĩ kĩrĩa gĩthini wakwa no it take time gũka kũgundua kĩrĩa gĩthini wakwa tondũ ndamenyire ndĩna talent ndĩ class 8 2018 na hau nĩho mam onire ndĩna talent na akiuga nende kũni support ona gũtuĩka harĩ haritũ mũno tondũ maũndũ tũrĩa ndekangaga njuge nĩ hutĩtie haro nene mũno haro njũru mũno tondũ mama anjĩraga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyitanĩria maũndũ merĩ no nginya wambe focus na ũndũ ũmwe. Ngĩmwĩra nĩguo no niĩ ndĩrenda ũndware studio. Nĩahehire thĩna bado nĩ ndahũra ngiro no nĩ akinyire handũ akiona nĩma reke ngũtware studio hau na nĩho kamira tũtambĩte gũthiĩ studio ilikuwa 2020 na nĩguo ndekire fundraising ya gwetha mbia rĩu cia kũingĩra thĩinĩ industry ya ũini na Dennis Ndegwa arĩ part ĩyo nĩanyitĩrĩire mena DMG bado twarĩ nao igongona-inĩ rĩu na hau noho bado after fundraising nĩho ndathire kurekodi rwĩmbo rwakwa rwa mbere 2021 wihe hinya. Kaira tukinyete hau ri nyimbo ici ciothe uruga o tuge ta ruria wagitwarirwo rita rĩa mbere ukirekondi na mamu wanyu ri no wakwandikagira nyimbo ici? Nyimbo ciakwa nini ndĩandĩkagĩra na kaingĩ nyimbo ciakwa ciũkaga na maũndũ marĩa ndĩragerera kana moritũ ona thaa ici tuikarĩte na inyuĩ ũũ tondũ nyimbo ciakwa nĩ cia kĩrigo na nini ndigagwo ciũkaga na njĩra ĩrĩkũ tondũ njiguaga rwĩmbo rũkĩina thĩinĩ wakwa na nderaga nginya mam niĩ ndĩraigua ũndũ wĩ thĩinĩ waku ndaigua kĩndũ gĩkĩina thĩinĩ wakwa no ndiramenya nĩkĩ akĩnjĩra maybe hena ũndũ Ngai arenda gũkwarĩria akĩnjĩra nĩ sawa tweterere no after kwandĩka rwĩmbo rũu kwarĩ na issue mũciĩ na nĩguo kamira njambie kwandĩka rwĩmbo rũu kwarĩ na gathĩna kanene mũciĩ na nĩguo ndahengerirwo rwĩmbo rũu rwa wihe hinya na nĩguo rũgire na tondũ kwĩragwo tuhutĩrie gĩbungo kĩmwe kĩrĩa wendete rwĩmbo-inĩ rũu. Na tondũ kwĩragwo atĩ thĩna ndũrĩ mĩri we wonaga hau ũrĩ tarĩ ho mũico waku hĩndĩ gũtira makania nĩ marĩkũ ũragerera Ngai nĩegũka na nĩegũkwambararia kwĩre wĩ hinya na wĩyũmie wĩ hinya na ndũgakue ngoro wĩ hinya na wĩyũmie
we hinya na ndugakue ngoro. Koguo riu nĩ ruo rwĩmbo rwaku rwa mbere. Riu nĩ ruo rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Nĩ auga atĩrĩrĩ DPP, nyĩmbo ciake citwaranaga na maũndũ marĩa aragerera. Hihi no ũtũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ hĩndĩ ĩyo mũciĩ mwakoragwo mũkĩgerera nĩgetha nyĩmbo ici citwarane na mũtũrĩre waku? Rwĩmbo rũrũ kamũira rũkĩte tondũ ona rwokire hĩndĩ ya corona. Nĩ rĩrĩa my mom akũrĩte andorete wiki, so ndũrĩte njũĩ mam, nĩ my mom na my dad. So nĩ gwakinyire handũ tondũ ona ndĩ thukuru, twahinga thukuru, ndathiaga wĩra wa nyũmba tũgateithania na my mom. No nĩ hakinyire handũ ngĩaga wĩra na mam nake wĩra ũrĩa arutaga wĩra wa thoko, nake gũkinya handũ akiona gũtirĩ ũndũ ũrekĩka, yani mũtũrĩre ũyũ nĩ ũritũhire, na hau nĩho rwĩmbo rũu ndatuĩkire wa kũhererwo na ngĩtuĩka wa kũrwandĩka. Nĩ watwĩra rĩu nĩ wagĩka fundraising, after hau ũgĩthiĩ ũkĩrekondi rwĩmbo kana? After fundraising nĩho ndathire ngĩrekondi rwĩmbo rũu rwakwa rũu rwa wĩhe hinya. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkĩtie cukuru ũkĩrekondi rwĩmbo? Ndarĩ form 2, nĩkuwa form 2. Rĩu nĩ wakĩanjia thabarĩ yaku ya wĩini. Rĩu nĩguo ũke kũruta rwĩmbo rũu rũkĩrehete thĩna mũno rĩ, thutha ũcio ũrarĩ na nyĩmbo cigana? Thutha ũcio ndĩrarĩ na nyĩmbo 3. Rũu rwa wĩhe hinya, ngũkũgoca na rũu ndingĩenyenyeka. Na ciothe nĩ ũrutĩte video? Ciothe nĩ ndutĩte video. Na before tũkinyĩte haha harĩ rwĩmbo rũrũ rũrarehe thĩna rĩ, hihi rĩrĩa wainaga rĩ, nĩ mũini ũrĩkũ wa kũ-inspire-ga mũno mũno mũno? Mũini ũrĩa ani-inspire-ga mũno reke njuge nĩ Rachel Ngigĩ nginya ũmũthĩ ũyũ, na Pastor Chege wa Wili, acio marĩ erĩ. Tondũ ririkana niĩ ngũrĩire kanitha ici cia kĩroho, no njiguga atĩ nĩ ciothe, aca tondũ ndabuataga mamu kũrĩa arathiĩ, no nĩ hakinyire handũ mamu akĩnjĩra he mĩaka ĩrĩa mũndũ akinyaga na agatua matua na akiuga kũrĩa ũkwenda gũthoma, na akĩnjĩra nĩ sawa. No tuĩka nĩ thĩinĩ cia kĩroho, ndonaga andũ makinakũri no ngerirĩria mũno, na nĩ nderiragĩria gũkanakorwo ta mũini ta ũcio Pastor Chege wa Wili, tondũ mana mamu nĩ amenyaga, tondũ ona nyĩmbo ciake nĩcio ciakaga atĩ mũno, cio cia Pastor Chege wa Wili nĩ ciandathimaga mũno, tondũ nginya nĩ ndetagwo nginya makanitha-inĩ ngaina, so andũ nginya kũmwe andũ makũrĩte moĩ ndĩ mũini, kau nĩ kwa gathabarĩ gako. Na nĩ ũrĩ weciria hihi gũgĩkorwo ũkĩmetha, tuonaga tũirĩtu tũingĩ rĩngĩ twa cukuru nĩ tũrageria gwethana na aini arĩa mangĩhota kũmateithia? Niĩ wa mbere nĩ njethete aini aingĩ, ona gũtuĩka ndũngĩjaji mũndũ, ti wega kũjaji mũndũ, onakorwo nĩ ndamandĩkagĩra message ngamĩra niĩ ndĩna kĩheo na no nyende mũnyitĩrĩre, no ndiagĩire respond ya mũndũ ona ũmwe, no ũndũ ũrĩa ndaigire ndigũkua ngoro, no ngwĩhe hinya, ona ndaga mũndũ ũkũndeithia, rĩngĩ Ngai kwĩna njĩra ekũhũthĩra nĩguo egocithie na kĩheo gĩkĩ. Hihi nĩ wauga nĩ wagĩkoretwo ũkĩgucĩrĩrio mũno nĩ kanitha icio, tuge kanitha cia Gĩkũrinũ. Hihi nĩ ũrĩ weciria kũjoin kũrĩa wohe kĩremba kana? Aca ndiendecirie kuoha gĩtambaya, no reke njuge nĩ mageganio ma Ngai, tondũ ona niĩ ona gũtuĩka nĩ ndendaga kanitha icio cia kĩroho, ndekorire ona niĩ ngĩina ũtaũ, so ngĩona maya nĩ mawĩko ma Ngai. Haya, rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, ndenda tũingĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ rwĩmbo rũrũ rũkĩrehete gĩcanjama gĩkĩ gĩothe. Ndenda ũtũtarĩrie rwĩmbo rũrũ warwandĩkire rĩ, haswa kana idea ya kwandĩka rwĩmbo rũrũ rĩ yagũkĩire rĩ na nĩ ũndũ wake? Rwĩmbo rũrũ rwokire last year, hĩndĩ twarĩ na revelation ya our pastor akĩamũrwo. Hena ciugo Bishop Muthee aririe, na ciugo icio ngĩtuĩka wa kũguũrĩrio ciugo icio, na nĩguo ndathire mũciĩ na ngĩhota kwandĩka rwĩmbo rũu, ndahũthĩrire ciugo icio cia pastor. Ona gũtuĩka ti ciothe, hena ciugo aigire atĩ amwe anyu kũrĩa mũrĩ thaa ici tiho mũngĩrĩ, mũngĩumĩrire tene, no njata cianyu cionekana.
guyuka maundu maria mamutihirie ngoro ukiona ta ngai wanyu ta mutirikite ukiona ngai wanyu ta muiguaga na mwamweta uguo noguo thabari gaka ka rwimbo ruru rwambirie. Na ndiye kana DPP angiamba gutuhutiria rwimbo ruru ambe atwire rwitagwo atia no tuhutirie gibungo kimwe. Rwimbo ruru ruretagwo irathimo cia Ngai. Tuhutirie gibungo kimwe. Nĩ njoya maitũ na matũngiũmĩrire tene twanota tũkumĩra matũkĩgũthwo mĩtwe nĩ arĩa matenda kuona tũgĩkinyũkikinya tũkĩnyarirĩka makoragwo magĩkena tũkĩnyarirĩka makoragwo magĩkena irathimo cia Ngai tumaga thutha nĩ kĩeha nĩkĩo twakũrathima ndũkagĩrĩra maithori arathima na gũkũrathima na ndorio kĩũria na tekũmakio nĩ diversion cia ngoma. Haya kaira tuthie na mbere ngũrie kĩũria kĩmwe rĩ kũratuĩka atĩ imwe cia verse cia rwĩmbo rwaku nĩ cihanaine na verse cia rwĩmbo rwa mũini ũngĩ. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ kaira wandĩke rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ waiguĩte rwĩmbo ona rumwe rwa mũini ũcio kana nĩ waiguĩte rwĩmbo rũrũ rwake? Niĩ wa mbere ũyũ mũini ũyũ ndiramũĩ ona kana ngamũigua ndamumenyire after kũruta rwĩmbo rũu na nĩ gwakinyĩra andũ na tũkĩamba tũkĩaranĩria nake akĩnjĩra atĩ ndakũhe mathaa merĩ ũkorwo tũtikwamba gũkinya hau ngwendaga o kũmenya atĩrĩrĩ ka ũkĩandĩka rwĩmbo rũu nĩ wamũiguĩte kana ndwamũiguĩte koguo ndwamũiguĩte. Rĩu we nĩ wandĩka rwĩmbo na ndĩraigua nginya nĩ warĩ na fundraising ya kũruta rwĩmbo rũrũ ta tũtarĩrie after kwandĩka rwĩmbo rĩ rĩu ta tũtwarithie gathabarĩ kau gothe nginya harĩa tũkinyĩte thaa ici. After kwandĩka rwĩmbo nĩ kweyumĩririe mũirĩtu ũmwe ũrĩte kũgweta rĩtwa rĩake tondũ ona ndimũĩ ona ndamona ndamonire TikTok na akĩnjĩra niĩ nĩ ndona kĩndũ gĩthĩinĩ waku na tondũ nĩ ngoragwo na wendi wa kũnyitĩrĩra aini nĩ kũrĩa itendaga kwĩgana niĩ nĩ ngũkũnyitĩrĩra. Akĩnjũria wĩna nyĩmbo ngĩmwĩra ĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ ũbangĩte kũina ngĩmwĩra ndĩnaruo akĩnjĩra ta nyinĩra nĩ ndamũinĩire na akĩnjĩra rwĩmbo rũu rwĩ sawa na nĩ ekũnirekondera na video no nĩ gwakinyire handũ nĩ kwagire kaicio akĩnjĩra kwamba kũnirekondera audio ngĩrekondi audio yauma ngĩamba ngĩikaranga kamira mbia nyonete cia video na nĩho ndandĩkire Ng'ethe Steve ngĩmwĩra Ng'ethe Steve ndĩna rwĩmbo na no nyende ũndeithie ngĩnjĩra nĩ sawa. Agĩthiĩ live agĩkĩra ka video TikTok after gwĩkĩra mũthenya ũngĩ nĩ twathire live na hau nĩho ndonire andũ a wendi mwega arĩa meyumĩririe na magĩtuĩka akwĩka atĩ akũndeithĩrĩria video. Na rwĩmbo rũu nĩ waruta video ona hĩndĩ ĩrĩa wathira studio gũtirĩ mũndũ wa kwĩrire hihi kwĩna mũndũ ũrĩ wahũrirwo rwĩmbo na beat ĩyo kana kĩ? Aca gũtirĩ mũndũ wanjĩrire. Na hĩndĩ ĩrĩa warwĩkĩrire rĩ nĩrĩo wa receive call ya kwĩrwo rwĩmbo rũu nĩ rũhanaine na mũini ũcio ũrauga ũrute rwĩmbo? After kũruta rwĩmbo rũu rũikarire mũthenya twarũrekereirie Monday wa kerĩ gĩikara wiki ĩyo bado ĩkĩrekererio ndarĩ mahoya kanitha na nĩho ndakorire hũrĩirwo na nĩ my producer na namba ng'eni oro hau namba-inĩ ĩyo ng'eni nĩho ndakorire message rĩu ya mũini ũyũ kũnjĩra ahe mathaa merĩ ndĩrũrute. Na reason ya gũkwĩra ũrute rwĩmbo rũu nĩ ĩrĩkũ akũheire ĩrĩkũ? Anjĩrire atĩ nĩ ndathire ngĩkobia rwĩmbo rwake niĩ nĩ acokire akĩhũrĩra akĩnjĩra niĩ ndirenda gwĩcokera na ndirenda maũndũ maingĩ ndirenda rwĩmbo rũu ũrũrute YouTube. Niĩ ndamwĩrire wa mbere ndũngĩũka inbox-inĩ yakwa ũnjĩre ndute rwĩmbo na niĩ ndikũĩ na ndakũigua ndakũmenya ũmũthĩ ona niĩ nĩ ndamaka kuona rwĩmbo rũu na rwaku ciugo nĩ cihanaine. After that nĩ ndamwĩrire sitatoa na sitatoa no thengia wa kũmwĩra ũguo nĩ gwathire kwĩra andũ ndamwarĩria ũru igũrũ rĩa kũmwĩra ndikũruta rwĩmbo na ndikũruta
athire akira andu ati ndamwira ati afanye venye utataka. Ni wa mbere ni ndi mundu utiite andu akuru kungira. Otoria ndite my mom gutire hindi ingiuma mundu uria ungi gitio tondu ucio ni undu bundithitio ni my mom na akanyonia njira njega. Na riu ri ni wero rute rwimbo ni waciire na aria magucutire rwimbo kana uria waguteithite gucuti rwimbo ruru ni wero rute rwimbo? Ni ndaciire no thengia wa gucia uria anjoire video ni ahurire thimu akinjira we wita Suzy Mui urenda twike atia na rwimbo ruru. Ni wa mbere ni ndaingiririo ni guoya tondu nona riu they upcoming na ndioi uhoro wa copyright. Ni ndaingiririo ni guoya na ngimwira ni handu ha maundu maingi ni ngururuta na niho ndathire ngiruruta. We ni wathi ni waruta rwimbo gugukinya gutwike ati ningi rwimbo ru no rwacoka YouTube? Dennis ni anjirire ni akundeithia na akinjira rwimbo ru no nginya turike ati no nginya turucokia YouTube tondu ciugo ni cihananaga na tondu titini ya mundu wiite kana melody ciugo nicio cihanaine ni ndirona mahitia hau ni niguguteithia rwimbo ru no nginya tucokia YouTube. Ni twa kirucokirie YouTube no after kurucokia ni kwagire maundu mangi meyumiririe ngiro rwimbo ruu no nginya ndirurute. No Dennis akiga gutire undu tocio urahanika tutikuruta. Niguo wi muthenya twarutire Friday, Saturday niguo twathire live TikTok ya Tata Esi. Twari ni Tata Esi na Shukura na John Chase. Makinjira na makinjariria makiuga Suzy ni tukwenda gukwariria no korwo ni wiragwo ni mundu no kaigua twi turenda tukwaririe tukwire ati rwimbo rwa kigucanio rutikoragwo rwi rwa kirathimo. Ringi no ni njira Ngai arenda gukuhuthira egocithie nawe kana eonanie nawe. So undu uria ngukwira tondu ni mambire makinjira wina nyimbo ingi ngimira nie ndi na nyimbo nyingi muno ni kwira itakoragwo na hoti wa guthie studio ngarekodi. Agicoka akinjira ni sawa. Hau niho heyumiririe mundu andu eri makiga ni mekunirekondera nyimbo igiri na manjoe video. No na riu after riu twarikanira ni tukuruta rwimbo twari tururute Sunday no twakinya Sunday twakorire rwimbo rutire ho na niho ndatumirwo email ya kunyonia ati rwimbo ni rwaruto by Nancy Dabuem na imestrikiwa. Ni a strike reu nginya channel. Ni a strike channel yako. Na ni a strike channel ni wageririe kumukinyira after go strike channel ndiatindanĩire tondu nona Tata Esi manjirie ndĩrũrute so ndionire hatirĩ bata wa kũmũkinyĩra rĩngĩ na tondu kwina andu a wendi mwega meyumiria mandeithie kiona reke focus na maundu maria Ngai ekunjikira. Na tondu ni tui wikuhurwo strike ya channel ni icokagia channel na thutha ri ndikwe kana hi producer aku na aria mukirutithanagia nao wira ni mageretie kumukinyira niguo strike ino ikirutwo tondu rwimbo ni rwakirutirwo akirute ngina strike? Ni gutire information yo nemwe kinya thaa ici ndukite wa kumiamukira. Koguo kuma a strike nyamo yaku na aruta video mutire moraraniria nake? Twaraniria nake. Na tondu turonete Dennis ni araingiririo undu uyu muno ni werire Dennis kiria ni ahurwo strike gutire nginya muini ugeretie kukinyira muini ucio tondu niturona inyuere muri upcoming na mutifati gukorwo mugikirwa aini aya nene ri Tata Esi Dennis ni mageretie hi kumukinyira nigetha akurutire strike ino? Ni ndiwe kana ni mamukinyire tondu ni after ona ndamenyire rwimbo ni rwahurwo strike kwi muthenya kwi wa keri niguo ndamenyire rwimbo ni rwahurwo strike muthenya ucio na ngira Dennis rwimbo rwakwa ni rwahurwo strike undu wa mbere ni amakire muno ngimuria ta guthiaga atia okorwo
niĩ ona nĩndakinyĩte andũ ngĩmwĩra ndikũina rĩngĩ, ndĩramwĩrire ndikũina rĩngĩ na ndikwenda kuuga ũhoro wa wĩini rĩngĩ, okorwo maũndũ nĩ maya, na ngĩcoka ngĩmwĩra okorwo ndĩna nyĩmbo nyingĩ na okorwo gwatuĩka atĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rwene. Ndamũririe kĩũria okorwo rwĩmbo rũrũ rwatuĩka rwene, rũrĩa ngũthiĩ kũrekondi thutha ona ruo mekuga ndaiya ciugo, menya niĩ ndikũina rĩngĩ na ndikũina. Koguo rwĩmbo rũrũ nĩ ciugo cihanaine, no kĩndũ ta melody, ũhoro na beats ciothe nĩ original? Nĩ original, icio nĩ original. Na ciugo icio wauga we waiguire Bishop Muthee akĩhunjia handũ ũgĩciyũkia? Ona kwarĩ mũthenya wa Sunday twĩ church. Haya, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩngwenda ũrore kamera ĩno, ũkorwo ũkĩarĩria mũini ũcio, ũmwĩre ũrĩa ũngĩenda. Nancy, wa mbere kwĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka, all these candles, maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ. Wa mbere gũtirĩ mũndũ atahĩtagia, na ta ũrĩa andũ marauga nĩ gũkobia ndakobirie rwĩmbo, andũ nĩ mahiũkaga kũnjanji mũndũ mũno, no wega, na tondũ Ngai nĩ atũhete iheo na Ngai nĩoĩ riumĩrĩro ritũ. Niĩ wa mbere ndina ũru nawe, ona twaruta rwĩmbo ndina ũru nawe, niĩ ndĩrenda wa mbere nĩ kũhoya mũhera, igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe mahanĩkĩte, tondũ tũtingĩtindĩrĩra handũ hamwe. Ũndũ wanahanĩka wendaga gũteanĩrio na ũgafocus na maũndũ marĩa mega mekũhanĩka mbere. So niĩ ingĩkũhoya unisaidie uweze kunitolea hiyo strike, na nimesikia tondũ nĩ advice nĩ andũ aingĩ na nĩnduĩkĩte wa kũmaigua na makanjĩra ũrĩa ngwĩka. So niĩ ndĩrakũhoya tu ũndutĩre strike and I will appreciate. Pole mũno. Mwĩroreri o torĩa wakĩigua, nĩ mũirĩtu arakĩaria na ruo rũingĩ mũno, tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa channel na maũndũ macio mothe. Arakiuga atĩ ye ndamenyaga atĩ ciugo nĩ cikũhanana, na agĩkorwo ũguo nĩ akiugĩte nĩ pole mũno kũrĩ mũini ũcio, na kĩrĩa arakĩhoya ye, tondũ rwĩmbo nĩ rũkĩeheretio, arakĩhoya strike ĩyo ĩgĩkorwo ĩkĩrutwo nĩguo agĩthiĩ na mbere na channel yake. Na tokorwo nĩ ngwenda ũkĩheane namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ angĩenda maybe gũkũnyitĩrĩra na gũkwa wĩna nyĩmbo nyingĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ angĩenda gũkũnyitĩrĩra na maybe rwĩmbo, mũndũ wĩna ũteithio, mũndũ angĩenda gũgĩkwarĩria, ta manengere namba yaku. Na oho DPP tuongerere atĩrĩrĩ, akorwo akĩarĩria aini ta Tataesi na oho Dennis arĩa marakorirwo makĩmũteithia, na rĩngĩ mũini ta ũcio wĩriragĩria no akorwo rĩngĩ akĩingĩrĩra na agũteithie nĩgetha thabarĩ yaku ya wĩini ĩgacĩre. Nĩ ngũmacokeria ngatho Tataesi na andũ arĩa othe, tondũ ndingĩhota kũmĩgweta mũndũ na marĩtwa manyu, no wa mbere nĩ ngũmĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu na wendo mũingĩ ũrĩa mũrakorire mũkĩnyonia, na ũndũ ũrĩa nguga nĩ ndĩramĩiguire ũrĩa wothe mũranjĩrire, na ũndũ ũcio ndũkũhanĩka rĩngĩ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda rĩu kũmĩrĩria mũini wĩ haha, I think nĩ mũthomete maũndũ maingĩ igũrũ rĩa ũndũ ũyũ, na no ngũhoya tũgũbatara tũhoye Ngai ona tũhe ũguũrio, tũgakoragwo na mũndũ aratũnyitĩrĩra, ũkoragwo na mũndũ arakũ-guide, tondũ nĩ wega gũkorwo na mũndũ arakũ-guide, arakuonia step, na wona mũndũ ta ũcio mũthikĩrĩrie na ndũgetue kichwa ngumu, wige atĩ we gũtirĩ ũndũ ũranjĩra. Mũndũ rĩmwe nĩ endaga gũkorwo wĩ humbled na ũgathikĩrĩria ũrĩa ũrerwo. Niĩ noguo ngiuga. Manengere namba yaku. Namba yaku ũngĩenda kũnginyĩra, namba yakwa nĩyo 011 48 83 128. 011 48
83 128. Ĩrĩtwa rĩa channel yaku nĩ rĩrĩkũ nĩguo mũndũ angĩenda kwĩrorera nyĩmbo iria ciothe ũkĩrutĩte o hamwe na Facebook, TikTok kũguothe? Rĩtwa rĩakwa rĩa YouTube nĩ Suzy Mo, TikTok ũngĩenda kũnginyĩra no Suzy Mo, na Facebook no Suzy Mo, na Instagram no Suzy Mo. Na nĩ ndariganĩrwo harĩ mũthenya ũrĩa twathire live after kuonekana andũ arĩa meyumĩririe kũndeithia. Mũthenya wa ira nĩguo ndĩrathire studio na nĩ ndahotire kũrekondi rwĩmbo rũngĩ rwerũ, na soon nĩ mũgũtuĩka wa kũruona. Koguo mathiĩ ma-subscribe harĩa ha Suzy Mo YouTube. Mwende m-subscribe, mu-like, mu-share na m-comment, na Ngai wa muoyo mĩrathime. Koguo mwĩroreri ndirakĩona ta twĩna ũndũ ũngĩ tuma na Suzy Mo ũrĩa rwĩmbo rwake rwagĩtuĩkire nĩ rwakĩrehe gathĩna, na nĩ wangĩkorwo ũgĩthikĩrĩria ũhoro ũcio wothe, ndakwĩhoya ũgĩteng'ere harĩa ha Suzy Mo ũgĩkorwo ũgĩ-subscribe na wĩrorere nyĩmbo iria ingĩ akĩinĩte, na tũgĩetagĩrĩra rwĩmbo rũrĩa rwerũ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩrekondete kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV o hamwe na Mombi TV. Ngagĩtwo DPP na nĩ ngetwo Mumbi Wachira wa Mombis TV. Nĩ ngatho mũno. Tuone.